Mĩhang'o ya ũrigitani kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithio, muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra ũrigitani ũkinyanĩire. Kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya waki wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea nĩ mwĩhoko kũrĩ aikari a mwena ũyũ matigũkorwo magĩtangĩka gwetha ũrigitani kũrĩa hau kabere marahinyagĩrio gũtuma thabarĩ nginyagia mwena wa Kĩrũgũya. Hena thibitarĩ ĩrathondekwo haha na twana nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo no maendeleo na tũrakena nĩ wĩra ũcio tondũ nginya thibitarĩ iria ngũrũ ya icio nĩ iria ngũrũ rĩu tũgũthondekerwo ĩyo njerũ nĩ tũgũkena mũno na maendeleo macio nĩ megũtũkenia mũno. Na to kwambatĩrio gĩkĩro tu, amu nginyagia macini cia kĩrĩu nĩ igũkorwo ikĩrehwo thibitarĩ-inĩ ũyũ, kĩonereria atĩ nĩ ũkinyĩire gĩkĩro gĩa kana. Ĩngĩthira ũguo tũrona ĩthiĩte, ũtungata nĩ ũgũkorwo mwega mũno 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 mũno, tondũ ũguo ũrona ona nyũmba cia ngoroba ciakĩtwe, noguo mandagĩtarĩ mingĩ tũkũreterwe mena ũgĩ na ũnjuci wa kũbota kũthondeka andũ. Jane Wangũi nĩ mũikari wa Kĩmbĩmbĩ na nĩ aratarĩria makoretwo makĩgera ihinda iritũ rĩa gwetha ũtungata wa ũrigitani nginyagia mwena wa Kĩrũgũya na rĩmwe makahinyĩrĩrio kũhũthĩra mbeca nyingĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Nĩ ĩgũtũnyihĩria gũthiĩ kũnene tondũ nĩ tũranogaga mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nginya ndarĩ na mbia cia gũthiĩ kũnene, ũrambindĩka ũkombe thirĩ kana ũtwarwo na thirĩ ũkarĩha, rĩu mũndũ e haha hakuhĩ nĩ hega, nĩkĩo tũraigua tũkenete. Rĩu aikari aya nĩ matũgĩrĩtie thirikari ya kauntĩ kumana na wĩrutĩri wao wa kwambatĩria ikĩro cia mathibitarĩ, rĩu makĩũria kũrehwo kwa ndawa, macini o ũndũ ũmwe na arigitani makinyanĩirie ikĩro gũtigĩrĩra matinatũmwo thibitarĩ-inĩ ingĩ. Thibitarĩ ĩno nĩ ĩgũtũteithia na wongerereku wa mandagĩtarĩ no mongerereke na ũrĩa tũrĩkoragwo tũgĩtungatĩrwo tũkorwo tũgĩtungatĩrwo na njĩra njega. Mwena-inĩ wake Gavana Mũmbi Waigũrũ nĩ eranĩire atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩreherwo macini cia kĩrĩu ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani kũrĩ andũ othe makĩria kũrĩ aikari a Mwea na matũũra marĩa marigicĩirie. Thibitarĩ ya Kĩanyaga nĩ twakire maternity na rĩu nĩ twaboirwo nĩ andũ maitũ tuongerere ward ya arũme na tũkĩaria kwĩna contractor araka amĩrute level 3 amĩtware level 4 na level 4 nĩ gũkorwo na ward ya arũme, nĩ gũkorwo na ward ya ciana, nĩ kuongererwo theatre ingĩ igĩrĩ. Waigũrũ ongereire atĩ muoroto wa thirikari yake nĩ kuona mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ wamũkĩra ũrigitani ũkinyanĩire kũrĩa rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkia mathibitarĩ 19 icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno. Koguo andũ a Mwea matingiuga nĩ mekĩte atĩa, nĩ matigĩtwo nĩ ũndũ thabarĩ wĩragwo ya kilomita 1000 yambagĩrĩria na step k ĩmwe, ndũngĩaka kũndũ guothe rita rĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.